Tũkĩingĩra kahinda ga gũtiriha, ndatua kwaria ndaigua kwĩrwo twarĩrĩrie cia thirarĩ ironekanire handũ na haha. No tũkĩingĩra thĩinĩ wa Mweragwo gũtiriha. mũtikarĩa mĩthiguiti. Ĩ, twĩragwo- Ndũngĩhua mũthiguiti wĩna mũthiguiti. Nĩ ndũngĩhuha Mũrũri. No wĩna mũthugwiti kanua ndũngĩhota kũhuha mĩrũri. Koguo waiguĩkana ndũrahuha mĩrũri, ũkamenya We nĩ ũrarĩa. We nĩ ũrarĩa mĩthugwiti ya kambuni. Ngai nĩ aruta andũ kũnene. Twĩna engineer Joshua Tore, nĩwe mũmbunge warĩa harĩa Kandara, na ningĩ Mama County, Mama Care kuma Kiambu, na ningĩ mami mwega kũrĩa Nyandarua Faith Gĩtaũ. Na hena andũ mũno maroria ũhoro wa nyamũ icio. Wandawĩa. Maiko, ona thĩna ũmwe wĩho nĩ atĩ ona thĩinĩ wa kamĩtĩ yanyu hena mũndũ wanyandĩkĩra njĩra applyire PPA nginya agakinya akaheo marũa ma ERC, Energy Regulation something Authority, na akerwo akaheo offer ya tariffs na akaheana, nginya ũmũthĩ ndarĩ aheo. Na mũndũ ũcio tũmĩte more than 100 million. We nĩ wĩgwĩka feasibility study ya wakota kũrehe solar ya kĩndũ ya 40, tũmĩciĩraga atĩa na Gĩthũngũ? Megawatt. Tondũ nĩ arendwo arute gĩtuĩku. Ndarĩ araruta. Na ndarĩ araruta. Erĩ twaga kũrehe o ta icio, tũtigũkũhe PPA. Nĩ mũrarora maũndũ macio, mũndũ witũ? Mothe nĩ tũrarora, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno rĩu, tiga ũcio ũmwe, ũcio nĩ ũmwe. Koguo nĩ ũiguĩte ũhoro wa Nĩ andũ PPA? Ĩĩ, biũ, nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ aingĩ, na ũcio wothe nĩguo tũrarora biũ. Na kamiti ya energy nĩ tũrakena, tondũ ithuothe nĩ ta tũrĩ erũ. Marehe application kũrĩ inyuĩ Ĩhĩ. nĩguo Aca, mũkĩmahe? Aca, aca, tondũ ithuĩ tithuĩ tũkĩheanaga, but the process rĩu no ka process kau atĩ ũgĩkinya ikinya rĩrĩ nĩ wetio mbia, ũgĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ nĩ wetio mbia, ũgĩthiĩ rĩu ũkahara, rĩngĩ nĩ ũkahara ũtarĩ nginya ũkahara, ũkarigwo nĩ wĩra wa nakũ ũraruta, kaba ũtigane naguo. Maũndũ macio mothe nomo tũrahũrana namo. Ona o ta ũrĩa mheshimiwa tũraugire, sector ya energy nĩwe ĩkuĩte ũhoro wothe, maũndũ mothe. No ona ũngĩtuĩria ũrore wega, energy Tũkũrie. energy and petroleum, Tũkũrie. those two. Rĩrĩa mwethaga thirikari rĩ, Nĩcio rĩrĩa mwethaga thirikari rĩ, mwagire kuoya itĩ icio nĩkĩ? Nĩkĩ muoire o mathagiro haha? Mwagire kuoya sectors iria powerful nĩ In fact, ũhoro ũcio rĩ, Faith akĩaragia rĩ, nĩ ũhoro ndĩroigaga atĩrĩrĩ, handũ in a forum ndĩraragĩria athuri hete gĩtĩo mũno, ndĩramĩra challenge itũ ya corruption yanjagĩrĩrio o harĩa andũ matuĩka atĩ nĩ mekũgayana ministry, atĩ energy ĩgũthiĩ kwĩng'ania, nĩwe ũkũheana nominee. Treasury. The agriculture ĩgũthiĩ kũrĩng'ania, o harĩa tũgĩthondeka thirikari. Tondũ tarĩu ũngĩrora setup ya Uhuru na deputy president rĩ, nĩ ũkuona it is clear nĩ ta sector Who ya owns energy what? yanengeretwo URP. nominees a kuma kũrĩ deputy president. Okorwo nĩ agriculture, nĩ ta nominees moimĩte kũrĩ president. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ no mũhaka nominee oime kũrĩ ng'ania nĩ ũndũ wa political tribal balance, that is the beginning of our problems. Let me tell you, do you know why Royal Media is a very successful company in Kenya? Njĩra tu. Do you know kambuni ĩno yoimire from nothing to something? Because SK Macharia na mũtumia wake makĩandĩkana, matiũragia kana ũyũ nĩ wa Kĩrĩnyaga, Umĩte kana kũ? ũyũ nĩ wa Murang'a, kana ũyũ nĩ wa kũna. They hire because of your performance and merit. Capability Korwo no yaku. twĩtĩkĩre tũtige gũcoka kũgayania thirikari ta slice cia mũgate kana cia pizza, tũganie thirikari who is the most capable person to be our CS for energy, tũtekũrora kana ekuma kwa Nandi, kana ekuma kwa Gĩkũyũ, kana ekuma kwa Baruya, we will be good. Kaĩ mwacoreirwo- kaĩ mwacoreirwo mũtekũmenya? Tondũ rĩu ũcio ũra apply ERC ĩyo rĩ, no gũkorwo hihi ti wa ndetanĩtio nacio arĩa mena Ĩĩ, nĩma. sector ĩyo. Nĩma, ũyũ rĩ, Arĩa maheanaga ũyũ nĩ mawĩra. Mũgĩkũyũ. Thank you. Nĩ mũrata That is- nĩ mũrata na witũ na nĩkĩo rĩu Michael. arahũrithio kĩrĩyũ, ekũhũrithio Na kĩrĩyũ, na- egũtũra ahũrithagie na kĩrĩyũ. akĩheo. Na nĩkĩo na nĩngwenda kuga in record, na no mwĩkĩre haha mũkaruta in another 2 years. Na tũgũcokera thaa 6 kĩbindi gĩkĩ. Nĩkĩo ũrona ũngĩthiĩ ũrore tenda cia kambuni imwe ta icio cia energy, ũrore nĩa marutaga wĩra wa procurement kũu, nĩa maheagwo Ona mawĩra. kũrehe mbembe. Ũkuona okorwo CS nĩ Mũnandĩ, nĩ Nandĩ iheagwo wĩra ũrĩa mũingĩ. Wathi wakora okorwo CS nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ Gĩkũyũ kĩheagwo Cukari wĩra kũratuĩka kũrĩa nĩ kũingĩ. waria. Na ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Rekei twarie ma. Koguo okorwo nĩ tũkwenda gũ clean thirikari itũ, okorwo Okorwo niĩ nĩ ngatuĩka president mũthenya ũmwe, niĩ ndatuĩka president nĩ gũtigĩrĩra nĩ ndatangatha mawĩra mothe, and I want a CS who can perform irrespective of where you come from and what political inclination you hold. That is the Itĩ only cia way. CS nĩ igũragwo? Atĩrĩrĩ, tũtikĩmbangĩinaga o hĩndĩ ya campaign. Tondũ kũratuĩka- kwĩ mũndũ tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ- wĩragwo ng'ania gĩtĩ nĩ ngakũhe Nĩ ngakũhe kĩna. CS. Ũramũhe SCS ti tondũ nĩ capable, no nĩ tondũ nĩ wamwĩrĩire Kĩrĩa gĩatũma tũkũrie nĩgetha ũguo rĩ, agũteithie tuonire ũhĩtũke. tuonire Matiang'i oiga cukari wĩna mercury Michael, tũrĩ o haha tũkĩona ningĩ CS wa industrialization yoka na trade akiuga ĩhi Gũtirĩ mercury. Gũtirĩ mercury. Rĩu ũgakĩũria atĩrĩ o Na nĩkĩo menye na nĩkĩo Koguo menye itĩ ici president karĩ witũ andũ nĩ magũragwo. araruta wĩra rĩ, githĩ ndaracenjanirio? Atanagĩthiĩ. No arĩ oho. No Arĩ o kweherio. kuo. No kweherio hau akorwo nĩ aroneka ndara perform rĩ, nĩ atwarwo handũ Tatwĩre- arĩ oĩ Rĩu mũno. nĩwoka point yakwa, nĩwoka point yakwa ĩrĩa njugire, na point yakwa nĩ very simple. Angĩkorwo ndũra perform rĩ, Wacenjanio nĩkĩ? Ũrĩa Moi ekaga rĩ, arora, "Ĩ, wĩna kageca ndũra perform ĩ nyumbani." No mwagĩcenjirie Rehe mũndũ gatiba. ũngĩ. Mwagĩcenjirie Ĩ, gatiba. Nĩ njugire ũhoro wa katiba. Na gatiba nĩyo No, ĩritũhagia ũhoro. no, katiba nĩ tũtige kwĩhitha ũhoro wa katiba. Katiba ndĩrĩ handũ ĩritũhĩtie. President ndarĩ na kũria rũtha mũndũ akĩbuta CS wake. Megũgĩcoka athiĩ kwa ministry ya labour, Gũtirĩ andĩke no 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 marũa, no no athiĩ no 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 magoti-inĩ, no anjie aca kuga nĩ katiba abutirwo, atĩrĩrĩ nĩ aca discrimination. Ũrĩ ũhoro wa katiba, katiba is very very clear. Dismissal ya CS Yugaga atĩa? Through parliament, vote of no confidence, ta rĩu Na aya nĩ majority ta rĩu ũguo kwanja. ũguo maracira rĩ, moige CS ũyũ rĩ, nĩ tweka investigation ĩ na CS ũyũ rĩ, tũtirĩ na confidence, kũrehwo motion, MPs mahĩtũkie matirĩ na confidence nao. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, if that happens, the president has no choice but to replace that CS. That's very clear. The other one rĩ, the president can replace a CS without asking anybody in the permission or parliament. That is his constitutional right. Koguo rĩ, angĩkorwo minister wa industrialization ndararuta wĩra rĩ, atuĩke replaced. Gũtirĩ kũndũ egũthiĩ na ndoiga agathiĩ ete ngathĩti na media mere atĩrĩ, "I'm very happy, ndacokeria president ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa," tondũ onake rĩ ndaramenya in future rĩ gũgathiĩ atĩa. "I'm very happy nĩ ndĩrahetwo mĩaka 5 nĩ president kũruta wĩra, na it is his prerogative. Niĩ nyambe hurũke, mũndũ ũngĩ nake eke atĩa, oke arute wĩra." So katiba is very clear on that. Gũcenjania mũndũ abĩrwo haha kũmũtwara harĩa hangĩ rĩ, it is not right. Kwĩna andũ aingĩ mũno Kenya mangĩruta mawĩra ma CS. Atĩrĩrĩ Gathoni, Tũgĩtiriha. Kwĩna andũ mokaga CS kamĩtĩ cianyu thamu nĩ twathekaga mũno tuonaga moka mũkamera thengiũ mũno hakuhĩ ona wĩ mũthaka thengiũ mũkamahĩtũkia mũtiatwĩkire nĩ just ya oversight hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mamahĩtũkia. No rĩrĩ, kwĩna amwe mokaga thĩinĩ wa kamĩtĩ cianyu mũkona huyu nĩ mũmũ huyu ũyũ ndoĩ ũyũ na tũtiũĩ arehirwo nĩkĩ gũkũ. Kũrĩ andũ manoka Akĩrĩ waregetwo oro mbere o mbere. Kũrĩ ũmwe nginya atĩ maratathi ndarĩ na mũkĩmũhĩtũkia. You see, Kaĩ kaĩ ngwĩre mwakĩrĩa atĩrĩrĩ, akĩgana? thĩna witũ rĩ Mũkiuga ũka tu. Ĩ, atĩ Tũrakwĩrĩire. Thĩna witũ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa political survival rĩ, he andũ mahetwo wĩra on that basis. Ta rĩu noguo ũrĩa mheshimiwa Toro aroiga atĩ Uhuru president no okĩre ige nĩ ndabuta CS ng'ania wa industrialization kana wa labor kana whoever else. Ithuĩ Kenyans tũti-interpretaga mũndũ ũcio ndanaruta wĩra, tugaga ĩĩ Nĩ andũ nĩ aitũ. ithuĩ ararekia na nĩguo twamwĩkĩire campaign, nĩ mũndũ witũ arate. Nĩ wanyita? Rĩu ningĩ political temperature ĩkanjia gwĩka atĩa? Ĩkanjia Kwambata. kũhaica. Nĩkĩo ũrona rĩngĩ Uhuru nĩ arona ũyũ nĩ aremetwo nĩ wĩra biũ, no tondũ ndirenda gũcokia bũrũri harĩa ũrarĩ, ũhoro wa tribalism, ũhoro wa andũ kwĩgwatia nĩ mendetwo na nĩ mathũirwo, reke ndĩmũcenjanie aikarange hau ĩ nyambe nduta ndute wĩra. So, by the way, Ngũgweta ũhoro wa Moi rĩngĩ, please. Tũgĩtiriha. Ta rora nĩ history ũrĩa gwathiaga, tondũ rĩrĩ cira nĩ ũciragwo na ũngĩ. Moi nĩ ũndũ wa political balance ĩyo ũroiga rĩ, Moi angĩakũbutire wĩ Mũgĩkũyũ rĩ, minister egũcokio Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ Agĩkũyũ maragĩteta nĩkĩ? Angorwo nĩ ũcio wa industrialization nĩ athengio rĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ wĩra rĩ, gũkĩrĩ ũkĩrĩ ũngĩ kuma kũu Nĩ ũguo level ya democracy rĩu nĩ yagĩrĩire. ane aca democracy akĩrĩ atakĩrĩ from that community, atakĩrĩ mũndũ ũcio ũngĩruta wĩra. Ndũrehe mũndũ ũngĩ ũkuma community ĩyo. Acio megũkĩnegena nĩkĩ? Na niho ndenda kũria atĩrĩrĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, nĩ mũtũheire cia tũkũnia nĩ tũrĩkũ? Nĩ ngwenda gũtheria hau hĩndĩ ya Mau Mau rĩ, Nĩ kwarĩ itungati. Itungati nĩ andũ arĩa moyaga mũcinga magathiĩ kũrũa na nyakerũ, arĩa marũĩrĩire tĩri na ithaka ũyũ tũrathimĩirwo. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ nyakerũ gũthigana itungati. Wĩra wao warĩ gũthiĩ kũhũngĩrĩra itungati ciĩhithĩte ha, magatwarĩra nyakerũ nĩgetha nyakerũ ĩgũthe bomu kana ĩmakore. Nĩgetha matikamenyekane nĩo maheanaga ũhoro rĩ, mekagĩra gakũnia magatũra tũmaitho twĩrĩ, ta ũrĩa nyonaga Matikoneke. thikũ ici mekagĩra masks. Ski mask. Rĩu me mũtitũ rĩ, ndũĩ wĩ haraihu ũrona tũmaitho, wĩ haraihu ndũramuona wega ũmenye nũ ũcio nĩwe ũraruta wĩra wa kũmũthigana, ekĩrĩte gakũnia mũge, tondũ nĩ mehakaga tĩri rĩ na gakũnia, githĩ gakũnia gatigũkĩhana o tĩri? A camouflage. Aga camouflage. Makaiga thĩrĩga. Ĩĩ, rĩu rĩ, mwĩnao rĩ, we ũrona mwĩ na mũndũ ĩ, tondũ inyuothe mũkĩhakĩte thĩrĩga na mũkĩhaka tĩri, no wekĩrĩte gakũnia ndũngĩmũmenya wega, na nĩwe ũramũthi kũmũka atĩa, kũmũkunyanĩra. Rĩu tũkũnia tũu twathiganaga itungati iria ciarũagĩra tĩri nĩtuo tũu twĩna tuo tũrĩa tũratũthigana ithuĩ tũrarũĩrĩra mũnene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ ta ũrĩa aici mekĩraga masks. Wĩra wao nĩ magĩthiĩ kũiya gũthiĩ nĩgetha kamĩtĩ-inĩ makahũngĩrĩra mũroiga atĩa, magathiĩ kũmũthigana na kwĩhakanĩrĩra nĩgetha manengerwo kĩrĩa marĩnengerwo. Na nĩguo mũrarĩhwo, ĩndũ ugire ũrĩhwo wega ũikare good. Mũtiarĩhwo wega rĩu thikũ ici. Nĩ nĩgetha tũrute wĩra na nĩkĩo Na wonaga mũrarĩhwo rĩu, wega. taringithania mbunge iria ciothe cianakorwo na mbunge ĩno in terms of committee attendance, we are the highest. We are the highest. We are the Tũthiaga tu highest. tondũ we want to learn Kwa and tũrenda attend gũteithia. committees nĩ ithuĩ tũtongoretie. Percentage, yes. Percentage. Gũtirĩ absenteeism tondũ andũ nĩ serious, especially in committees we are doing very well. Why are we doing very well? Because we are happy. We are And- happy. Atĩ reke- We are ready to work. ũhoro We wa are ready to work. Ũhoro wa tũkũnia rĩ, he handũ watiga. Moima na kũrĩa macoka rĩ, mekaga ũguo ĩ, nĩgitha mũndũ akunyanĩrwo rĩ, na akunyanĩrwo brother yaku rĩ, na nĩho gakũnia gokire hĩndĩ ĩyo rĩu wega. Andũ mokaga nyakerũ rĩ, magakĩara andũ raini nĩgetha wa identify kwa identify mau mau nĩ ũrĩkũ rĩu mũkĩrĩ gĩcagi rĩu we rĩ, mũgagĩkĩrwo tũkũnia tũ mask tũu na tũitho, rĩu ũgagĩtwarwo ũkorota Nĩ ng'ania. Nderitu ũyũ nĩwe. Nĩgetha ndĩritũ ndagakũmenye. Ĩĩ, tondũ Rĩu wĩna ndũramenya nũ gakũnia. rĩu we No wĩna Nderitu thũngũ. Ti athũngũ rĩu Na ngati. Na ngati. Nderitu agĩka atĩa? Ũyũ nĩ mau mau, ũkahuria ũgathiĩ nditĩini, ũrĩa ũngĩ agoka njenga. Twa twa kwa identify. Ũkahuria ĩni kwa Ũguo baba witũ identify. nĩguo ekirwo. Ĩni nĩguo. Nĩguo Rĩu rĩu mareka. acio rĩ, rĩu ndũkamenya no korwo nĩ mũrũ wa nyũkwa ona ũraiga wĩke atĩa nĩgetha ũmũtigĩre mũgũnda arĩmage. Akweherie. Rĩu tũkũnia tũu nĩtuo twekaga. Tũtingiuma Ĩĩ, haha tũkĩrĩkia. tũtarĩtie ũhoro wa kĩũndũ kĩronekanire kũrĩa Nyandarua Reke. kĩratũmire ithuĩ atumia kwanja ithuĩ women reps tũigue thoni mũno. Atĩ Nyandarua no thuruarĩ Atĩ tu nĩkĩ andũ kũrathiĩ na mathiĩ mbere? njaga. Kũrekire ũguo, reke itherie na thererie Kenya mzima. Atĩ Nyandarua tondũ no ũhoro ũyũ- thuruarĩ tu. Ũhoro ũyũ wĩ Kenya mzima na niĩ mami mwega wa Nyandarua Niĩ Faith nĩngwenda- ũtanamba kwaria rĩ, Ĩ. tondũ mũkĩrĩ haha inyuĩ rĩ, mũrĩ atumia rĩ, reke nyambe njarie. Ĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũkũrĩkĩrĩria. Ĩ. Faith na Gathoni, ũhoro ũcio ona ngorwo the idea is good, niĩ ndĩ mũndũrũme na ndarĩ o kĩhĩĩ once. Na macio nĩ mathĩna mamwe maihĩ. Rĩu maũndũ maihĩ twarĩ ihĩ ona ithuĩ. Ũcio nĩ ũhoro wĩna gĩconoko na ti mwega na ndũnatũkenia ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa twoimire na tũrĩ ihĩĩ rĩ, ona kwĩ maũndũ tũtendaga ona ithuĩ twĩkwo. Rĩu haha angĩkorwo nĩ woka kũheo thuruarĩ rĩ, na wĩ kĩhĩĩ rĩ, onawe ndũrenda gwĩkwo atĩa, onawe ndũrenda kũmenywo atĩrĩrĩ, onawe ndũkoragwo na thuruarĩ ya thĩinĩ. Ũtarũkĩre. Exactly. Nĩwaigua? Exactly. Nĩ ta rĩu nĩ ta airĩtu mathiĩte atĩ airĩtu gũkũ mũtirĩ thuruarĩ cia thĩinĩ, nĩ ngũmũhe. Rĩu gũtirĩ mũirĩtu ũngĩenda kũmenywo atĩ ndekĩraga kĩ kanika. Wanyita? Haya, koguo Koguo ũhoro engineer no ũcio ũĩ maũndũ macio. Katũimire kũ githĩ. Koguo rĩ, niĩ Faith, tondũ Nyandarua nĩkuo mũragĩkirie ũhoro ũcio rĩ, Na iguo kwĩna heho. Niĩ ngũgũtũma kwĩ gavana waku. Ĩ. Nere governors arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa macemanĩtie atĩ first ladies rĩ, a counties rĩ, a governors rĩ, matigacoke gwĩka maũndũ matakiriĩtwo nĩ governors Mwenyewe. Tondũ ona ngorwo hihi ũreciria atĩ nĩ campaign ũrateithia your governor, ota gũkorwo nĩ kũmwĩka atĩa, reke governors makoragwo ma kana atumia first ladies rĩ, makaconsulti athuri. the governors themselves atĩ ndĩrenda gwĩka kaũndũ gaka ĩ, what do you think? Nĩgetha governor agatake responsibility atĩ angĩtuĩka governor nĩ ũgathiĩ ũkaheane thuruarĩ na ihũrwo mbica rĩ, mũcoke rĩu mũgũkora governor mũtigũtigana first tiganani nake. Mũkũmũkora we. Rĩu mũgũkora governor we rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũratuĩka gĩconoko ĩ tondũ nĩ wokirire mũtumia mũtumia akiuga niĩ nĩguo ndĩrerirwo. So I think nĩ ndagũtũma Thank you. nĩgetha atumia rĩ, first ladies rĩ, matige matigaconokage magĩciara marateithia governors magacoka magaconoka. Thank you mũno. Niĩ reke therie hau. No, Na- nĩ na- nĩ gũkĩhe imwana ndanyita thurarĩ. hau, nĩ ndanyita hau. Na maũndũ na angĩkorwo nĩ Reke mekũheo njuge- maheo in secret matigatinde magĩtangatha. Cukuru ĩyo rĩ, nĩ kũrarĩ cases cia sodomy o cukuru o ĩyo mũronire maũndũ macio mothe. Ũguo mũtumia wa gavana Kĩmemia rĩ, aronete wega athiĩ akamarĩrie, akamahe hope, ĩ maũndũ mega, mentorship ya boys, tondũ nĩ mũĩ ũhoro wa boys nĩ ũtoriganĩire. Boy child. For, boy child for a long time. Ũguo nĩ ararĩ na idea njega mũno ya gũthiĩ kwarĩria ciana icio na kũmahe iheo. No rĩu harĩa harahĩtĩirio na ndigwĩciria nĩ agacokera ũndũ ta ũcio rĩ, nĩ kwĩra ciana ici ciĩke atĩa, cioe thuruarĩ, Tũhũre mbica. Ci parade, cihũre mbica. But the idea was very noble na no njuge tũtikamũ wholly tondũ arĩ na idea njega. Ahĩtirie tu akĩruta wĩra. Ahĩtirie tu akĩruta wĩra. Mũtiga condemn Nyandarua itũ tondũ no kahĩtia, gũtirĩ handũ hatarĩ mahĩtia na macio nĩ monekire. Na niĩ ndĩ mami mwega wa Nyandarua, no njoe mũhera here na njuge atĩ ũndũ ta ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkoneka, tondũ wa mbere nĩ gĩconoko kĩnene mũno. Ona niĩ rĩrĩa ndacionire ũguo, ndaiguire kwĩra thĩ ĩhingũke nyambe nyingĩre, tondũ ona ciana icio ũrĩa cioete thuruarĩ icio ciarĩ nginya nene gũkĩra atĩ ona wona Tũragĩciria mwana nĩ kũgucia magucĩtie. aharũkia ona no kũgwa ĩngĩgwa. Irinda So, ngoma. yarĩ njũru na yarĩ njũru, no ndĩgacokerwo rĩngĩ. Na niĩ nĩ ndoya mũhera ta mami mwega wa Nyandarua kũherera andũ othe a Nyandarua na kuga atĩ rĩarĩ gĩko kĩega mũno. It was such a noble cause ya mũtumia wa governor, na mũtikamũmene mũtumia wa governor witũ tondũ onake no araruta A wĩra second wa point of gũteithia advice, tondũ governor. ndĩ mũndũ rũme rĩ, na nĩ kũrĩ andũ maroka rĩu nĩ gũteithia boy child na mwĩna NGOs, maũndũ ma tũirĩtu rĩ, girl child rĩ, nĩ atumia makoragwo me very me forefront, yeah? Kũheana indo iria mũkĩmaheaga ti arũme mathiaga. Ũhoro wa boy child, please, Ũtigĩrwo arũme. ũtigĩrwo arũme. Na twĩho. Wakorwo nĩ mũtumia wa gavana rĩ, nĩ ethe mũndũ kana ona gavana we mwenyewe athiĩ ndeke arũme ma take charge, nĩgetha ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra ngaikare na ihĩĩ kũrĩa twaranĩrie rĩ, ndĩrakĩmenya ũrĩa ngũkĩmera ndakĩrĩ kĩhĩĩ. Rĩu we ũrathiĩ kwĩra ihĩĩ atĩa? Ona ithi rĩu kwĩ maũndũ mamwe ngũmera ũtangĩhota kũmera. Ũguo rĩu ndoka na tũheo We twao ngakũnengera No, ũkamahe. rĩu rĩ, within your office rĩ, Yes. wĩna obici ya kũmenya atĩrĩrĩ, nũ ũngĩnderegĩtĩra ũhoro ũyũ athiĩ atware na arĩrie boys ici, Aciĩkĩre hinya. Acitare maũndũ marĩa mataragwo. Korwo nĩ ithuĩ mwanengerete rĩ, hatirĩ mbica ĩngĩ ahũrirwo no ĩndĩ tũngĩatwarire. Na nĩ kũrĩ ũrĩa mangĩerirwo. Ona twana tũmwe ndĩrakĩonaga I have nĩ tũrehithaga ũguo na maitho. Gatikonwo. Ĩĩ, uga. Tũkĩrĩkia. Hena kambuni yandeithirie gwĩka research kũria nĩ activities irĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka with the boy child in my county, in Kiambu, na magĩthiĩ kũria ciũria kũrĩ ciana cia primary, lower primary, upper primary na secondary, nĩgetha ma advice ndĩ ta mama county nĩ wĩra ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka. I was very shocked that the boy child is not happy ũkĩmũhe boxer. They are not happy. In fact, I was shocked tondũ ndeciragia atĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũgũre boxer wanjĩrĩrie gũtwara mathukuru ũkĩmaheaga. In fact, amwe ona maigaga maheo kũheo na kũu nja mathiaga gũcite matiĩkagĩra, because you know the boy child has some ego. Nĩ nĩ arĩ kaigo Arĩ ona keho kaũndũrũme keho. Na ndekwenda kuonekana atĩ ũrũme wake ũrahuhĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ atoĩ. Atoĩ ũmuonaga TV-inĩ ũrũme wake atĩ ũcio nĩwe ũroka kũũhuhĩrĩria. So when I saw that, niĩ ndirĩ ndaheana. Ona hĩndĩ ĩno tũrabanga kũ launch sanitary towels, kũrĩ andũ mokĩte kũnjĩra no tũcarie boxer moke maheane, ngĩmera hapana, tondũ the boy child ũngĩenda kũmũ empower, mũ empower through the parents or the guardians or other people, but don't go direct on that sensitive area. Koguo that report, Faith, nĩ ngũkũhe ũthome wone, ĩkĩtwo nĩ very serious people who do research, and it is very clear that the boy child doesn't want to be exposed. The girl child ndarĩ thĩna, no, but the boy child no mũhaka ũthiĩ Atĩ nĩ kabacĩrĩrwo. Kahora. Ũthiĩ kahora. No kamũndũrũme karakũra. Ndĩrathire thukuru ĩtagwo Nĩkarakũra. Nduberi Primary School. Na nĩkaraigua nĩ kamũndũrũme. Ĩni. Ũguo Ndĩrathiire gatingĩenda. thukuru ĩtagwo Nduberi Primary School gũthiĩ gũtwara kĩheo gĩa twana tũrĩa performete wega national extracurriculum activities. Kara marairaga ndaci ya ndaci thaka mũno ya ndiũĩ kana nĩ Scottish. Yes, they did very well. So ta mama county ngĩmagũrĩra gakeki, ngĩthiĩ kũmera congratulations, ngĩarĩria ciana, na nĩ cukuru ĩna ciana over 1000. Ngĩmera, rĩu nĩ mũraiguire mama county nĩ ararehe sanitary towels? Ĩĩ. Ĩ natuo tũboi rĩ, mũkwenda ngarehe kĩ? Mwarimũ mũtumia warĩ thutha wakwa akiuga boxer. Twana tuothe tũ boys ndonire twekũnja tukigia thoni ũthiũ, ũkonaga twana tu, they are not comfortable. Ngĩkunya mwarimũ ũcio, ngĩmwĩra, no, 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 ngamũrehera footballs and volleyballs. Makĩambũrũka. Yes. Yeah. They celebrated. Yes. Boxer twekũnjirie ũguo, ngĩmenya report yakwa ĩrĩa It's true. ndekirwo rĩ, it is true. Koguo rĩ, it is also good women leaders are county first ladies ma understand ithuĩ tũgĩthiĩ ground gwĩka campaign rĩ, harĩ ũrĩa tũiguithanagia na andũ arĩa matũheire kura. Koguo mũndũ nĩ amenyaga needs cia wodi ĩno, wodi ĩno, wendi Ciothe nĩ ĩno. itiganĩte. No mũtumia wa gavana ndathire kũhoya kura. Koguo Koguo ndoĩ. ndoĩ. Koguo ndoĩ. Koguo mamenyerere mũno, tondũ he tũmawĩra marathiĩ ona makonekana ta marenda ku overpower woman rep, tondũ rĩrĩ aregete gwĩta Faith nĩkĩ mathiĩ nake? Okorwo nĩ mũtumia mwega mũtongoria, maregete gũthiĩ na Faith nĩkĩ? Tukĩrĩkĩria hau. Arute wĩra ũcio. Tukĩrĩkĩria hau. Ĩni. Tukĩrĩkĩria hau, nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nginyu, na nĩ njũĩ ũkĩmere ti kũhũra tũrahũra na Ona tũtiakĩrĩ nake. Ĩhĩ, no nĩ Na ona angĩetĩte Faith woman rep mathiĩ nake, tondũ Faith nĩ angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, handũ haha haha na Gũthiagwo. na tondũ ũyũ arĩ Hatithiagwo ground ũguo. na nĩ understandĩte perception na needs cia andũ arĩa mamũthurire. Koguo atumia acio nĩ mekwenda merwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũreka project county na ĩrateithia andũ a county, involve mama county, tondũ inyuĩ mwĩna resources, ithuĩ tũtirĩ. Tũrĩkĩrie Na hau. njega tũtinĩrwo Tũrĩkĩrie hau. tũkũnia tũtũ twĩ parliament. Tũrĩkĩrie. Ngwĩciria Tũkũnia tũtũ. Tũgũka. Wona Mũgĩtwĩre. twarĩkia mũcemanio ũcio tũrathiĩ wa Central Kenya rĩ, ona tũmũtinyu mũgatwĩta, ithuĩ tũkamwĩra tũke tũmwĩre Ũrĩa mũrarĩ. tũiguithanĩirie. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Asante sana. Thank you. Andũ mathererwo. Nĩ mwega. Mama county Faith Gĩtau kuma kũrĩa Nyandarua na mama Kia Gathoni wa Mũcomba, women rep kũrĩa mwena wa Kiambu, na ningĩ Joshua Toro ugaga the only one warĩ thĩinĩ wa opposition na thĩinĩ wa thirikari na rĩu nja. Ndũkĩreke njĩre andũ a gwakwa atĩ nĩ ndĩrathondeka monanio ma burĩ. Mũndũ wothe ũthondekete nyamũga, kĩondo, gĩtarũrũ, mwacũhio, monanio ma burĩ Kiambu County. Kũ? Haya. Kũrĩa Mang'u High School mweri 25 wa wenana, na nĩ burĩ. Tũgakorwo kuo. Ii, mũgoka. Asante. Kĩbũrĩ nĩ kĩracokerwo Asante. ũtukũ. Asante. Okay. Kĩbũrĩ nĩ Thaa gũkorwo thita. gĩgĩcokerwo ũtukũ thaa 6 tũrĩkie. Ningĩ tũkorwo twĩ nawe na Professor Mike Jenga na Nderitu na Professor kuma thaa 3:30 nginya thaa 6. Eh, wĩra nĩ mwarutire. No twautire. Mwarutire. Nĩ mwathani, nĩ mwathani. Na Asante sana. mũgĩthiĩ gym. Ah, tũthiĩte. Gũthiĩ ũũ nĩ marathiĩ mũno. Maũndũ ti moru. Thengiũ mũno. Tũrĩkĩrie hau. Tũtikuga kwa heri. Tũrĩkĩrie hau. No tuge kwa heri. Ah, nĩ ũndũ wa thaa citũ gũkorwo itarĩ njega. Ah, tũkauga tũrĩkĩrie hau. Ah, nĩma nĩ tũgũkorwo na njamba ya wĩra hwaĩ-inĩ. Ah, na ĩyo na Sunday birthday Inooro. Tũgakorwo twamwe Saturday. Saturday tũgakorwo gwaku. Ĩĩ. Tũrĩkĩrie hau. Thank you mũno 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 mũno. Tũkauga mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. No ririkane atĩrĩrĩ, atĩ kũraiha na gũkuhĩha nĩ wendi wa mwathani, nakuo kwararama rĩ, nĩ kĩo gĩaku. Na nyoni ĩinaga tondũ nĩ ĩrĩ mũgambo kana tondũ ĩna rwĩmbo? Ĩinaga tondũ ĩna rwĩmbo. Ah. Tũrĩkĩrie hau.